nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩrĩa kĩgomithanĩtie ene mĩgũnda matanyiheire 50 marĩ na itanya rĩa kwambĩka ũrĩa mangĩenda mateithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩguo magĩe na marũa ma mĩgũnda marĩa matakoretwo namo kwa ihinda rĩtanyiheire mĩaka 20 rĩu. Mathĩna macio me hau ithuĩ na tũtimenyaga kana nĩ randi ĩna thĩna, tũtimenyaga kana nĩ kaunti ĩna thĩna, twathi kwa kaunti tũkerwo anga nĩ thirikari nene, rĩu ithuĩ tũragĩra hau gatagatĩ. Aikari aya maugĩte magũrire mĩgũnda ĩno mĩaka ĩtanyiheire 20 mĩhĩtũku kuma kũrĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũtarĩ wahota kũmarutĩra marũa maya kumana na gũkorwo magũrire mĩgũnda ya makinya 40 na makinya 80. Ĩndĩ watho mwerũ wa kaunti ũkoretwo ũkĩruta marũa kũrĩ arĩa mena mburoti cia makinya 50 na makinya 100. Thirikari ya kaunti ĩkĩũrio kwanjia kũheana mathomo megiĩ wendia na ũgũri wa mĩgũnda kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Onao atwenderia a mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tuokire tũrĩ aingĩ magĩkorwo nĩ macoka tũtirahota kũmona, no nĩ tũteithĩtio mũno nĩ mũhecimu wa Kamau Buthura kũrĩa marĩ na magagĩũka na magakĩruta mother titles na magagĩcigana tũkona, na rĩu koguo nĩkĩo tuma na mũcemanio wa ũmũthĩ nĩgetha kuma ũmũthĩ tuthiĩ na mbere. Nĩ tuthiĩte ituo cigana na kinya mwene mũgũnda nĩ tuonanĩte nake na agatwĩra hatikoragwo na thĩna. Mũtongoria wa itũra rĩrĩ augĩte thĩna ũngĩ ũrĩa ũtũmaga mĩhang'o ya kwĩgwatĩra marũa ma mburoti ici ĩritũhe nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria-inĩ warĩ mũgũnda ũmwe ũrĩa wacokire ũgĩatũrangwo na ũgĩtigwo ũrĩ rungu rwa taitũ ĩmwe ĩrĩa yakĩambĩrĩria. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari tũteithio mĩgũnda ĩno ĩrutwo lease ĩcokio freehold nĩgetha andũ aya mahote kũrĩha taitũ ici tondũ itingĩhota kũrĩhĩka tondũ mbeca iria iretio cia lease matingĩhota kũrĩha na nĩ arĩmi anyinyi na mawĩra marĩa marutaga matingĩona mbeca icio. Kwa ihinda rĩrĩ makoretwo mburoti-inĩ ici maugĩte mationete umithio ũrĩa ũngiumana nacio kuona wagi wa marũa ndũrekaga maheo ngombo cia kũhũra biacara ciao njeki nĩ bengi itiganĩte mwena ũyũ. Ona twenda gũthiĩ kuoya rũni kũrĩa bengi tũtingĩhota kuoya tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo certificate, na certificate hatirĩ handũ ona hamwe cionagwo thĩinĩ wa Kenya government. Ona rĩrĩa ndĩona gũkĩingatanwo kũrĩa kũngĩ njiguaga ndĩna kĩeha mũno, ngoria hihi gũkaga gũkinya ihinda ta rĩrĩ twĩrwo tumĩre na ciana ndĩciĩraga nĩ ndagũrire nĩgetha ciana ici ikona handũ ha kũhurũka. Rĩu tũroria our president, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ wendete Ngai aiguĩre atumia aya tha, tondũ atumia aya rĩ nĩ atumia merutanĩirie. Tũgĩkona mburoti ici rĩ nĩ kwendia kĩndũ na kĩngĩ, tũkendia matharũ, tũkendia kĩrĩa kĩngĩ kinya mbeca cikaigana. Rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩhiũhe kũmahe taitũ nĩguo gĩtangĩko gĩkĩ makiugĩre ũhoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.